anatongoria batuni ya Kenya Kwanza Miaraho ya muthi mushimano-ini wa kumatha kura kuria thiini wa kaunti ya Kiambu ambiriirie na kunyitana na etikia a kanitha wa Full Gospel mwena wa Gashororo kuri mwena wa Juja igongona-ini ria mahoya ma kiumia na kurikiriria na mushimano uria ukoro kiharo-ini gia Thika na nikuo mwandiki wa mohoro gathini wa Juhia ari tukunyitana nake na njira imwe kumwe tucorere mbica ya maria maratabaruka mwena ucio wa Thika. Gathoni wa Juhia agikoni no tuigua kuma studio horo wa Miaraho yaku tucorere mbica yoria uteti wa Kenya Kwanza uratabaruka kiharo-ini kiu gia Thika kuria thiini wa kaunti ya Kiambu. Thank you muno Muriuki wa Mucoki na mwiroreri wa Inooro TV na kwa ihinda riri kiharo-ini giki gia Thika arumiriri a ngwataniro ya Kenya Kwanza no guthie marathie na mbere na kuingira undu umwe na atongoria matiganite. Nituonete mutongoria ta Isaac Mwaura, nituonete atongoria ta gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waiguru, nituonete kahiri ka atongoria angi aria marahuranira iturwa ngurani thiini wa kaunti ya Kiambu na kundu kungi na tigiti wa kiama kia UDA mari guku na kuma hindi ria munini wa president akiuma na igongona riu ria kanitha aroka ari na muthafara wake gaturu kohoro ari guku kiharo-ini gia Thika kuria turerigirira undu umwe ati mutongoria wa kiama gia chama cha kazi uria nowe mubunge wa gicigo kia ubunge gia Gatundu ya Muhuro Moses Kuria niegukorwo akinyitanira na atongoria ya guku thiini wa kiharo giki. Ririkana ndakoretwo agithathaura murugamo wake na njira ya waragania no muthenya wa umuthi uria kiharo giki kihana na turona andu mari na t-shirt cia marangi make guku na niturehoka ati niegukorwo akinyitanira na atongoria acio thiini wa kiharo giki. Maundu maya marathie na mbere riri kiama kia UDA kirigirirwo gukorwo gigitabania mucemanio wa ajumbe muthenya wa keri kiumia giki kuria makaririria maundu matiganite. Ririkana niguo ugakorwo wi mucemanio wa mbere wa ajumbe wa kiama kia UDA na nturonire undu umwe mutongoria wa kana munini wa president William Ruto akihitukio ni kiama kia UDA gukorwo ari murirukia wa federa wa kiama kia UDA na turerigirira ni megukorwo makiaririria maundu matiganite. Ni turerigirira ni megukorwo makiruta mawoni mao megie maundu maria turonire muthenya wa ira mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka gukorwo akiuka kuga ati niranyita mbaru mutongoria wa ngwataniro ya Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga. Undu umwe na maundu maria makoretwo magithie na mbere hamwe namo president Uhuru Kenyatta gukorwo akianirira ati aranyita mbaru munini kana mutongoria wa ngwataniro yo Raila Odinga. Undu umwe turakorwo tukirigirira ati no meguthie na mbere na kwirira aikari maundu matiganite. Ririkana makoretwo makihutiriria maundu megie gukorwo magiukiria utonga wa bururi kuma kuri wa mukenya wa thi gicunji kinene kia Kenya aria makoragwo makihura biacara nini nacio nimo maugite mareta muthingi wa utonga wa bururi nio megukorwo makirumburia wona mahotana. Na nitugukorwo tugithie na mbere na kumenyithia mwiroreri wa Inooro TV maundu maria meguthie na mbere na kwiyumbiria guku kiharo-ini giki o uria meguthie na mbere na makiyumagiria. Ngatho cia mwanya gathoni wa Juhia ni gutumenyithia maria matanyitwo gukorwo makihanika kiharo-ini giki gia Thika. Ngatho cia mwanya ni gutucorera mbica iyo. Gathoni wa Juhia ni gukorwo gutumenyithia na njira ndikiru mohoro-ini maitu makirerembe ma Inooro hwaini na thaa ithatu imwe cia ndumiriri igukorwo ikirikirio mwena ucio muno makiria hari horo wigie mubunge twaguo twataririo ni gathoni mubunge Moses Kuria gukorwo riu akiingira ngwataniro-ini ya UDA kana Kenya Kwanza. Kogena kuo arimi kaunti-ini ya Embu ni matanitwo makorwo makihariria kuhanda tene na muni kuratanywo mbura nene kuma kiambiriria kia mweri wa gatano nginya muthia wa mweri ucio. Ataramu a urathi wa riera kaunti-ini ya Embu maugite ati aria makoragwo kundu kuri no ugwati wa matuika na kuria kwarahaga makorwo no ubaciriri wa mwanya mbura ino yona yanjiriria iri ta njira ya kurigiriria mitino. Peter Mongai ni anatariria. Ataramu a urimi na arera kaunti ya Embu nimagitana gikaro gia kwaririria uria murimi angika niguo kuguneka kumana na maugaruruku ma riera. Kuringana na James Gathura uria ni murungamiriri munene wa ruvonge rwa urathi wa riera kaunti ya Embu, arimi mabati gukorwo mevariria kuvanda tene amu mbura iratanywo kwambirira kuura tariki 15 mweri uyu wa gathatu nginyagia mwiso wa mweri wa gatano na igakorwo iri nyingi nginyagia miena iria yamukagira mbura nini miena ya kianda gia kaunti ya Embu. Ona kuria gutauraga muno ri nikuroneka ni gukura mwena uria wa Kiambere guikuruka uguo kuhutia Mumiji na mwena uria kuhiriri ikamba-ini kwa ndutaga Machakos
karaudi kau ni gakuraura nini kurigana na turona na tugakena tondu ng'ombe ciaku ni gugikorwo iri njega na ni gutuhe irio kana iria kuma mwena ucio. Na niguo arimi mone umithio wa kugia magetha mega ni mataretwo gukora makivanda mbegu iria mataretwo ni maabitha a ruvonge rwa urimi. But no nginya mamenye the source of the seed tondu engi meragwa ni macia ndengu na matise cia umapo engi ni mathie thoko magura mbegu na matise the source of the seed. So turaimisa arimi muno ni mathie magurende mbegu certified na korwo no nginya mavoya ne mbegu mefomu tagikundi ma produce mbegu ciao. Tunawahimiza watumie mbolea kwa sababu mbolea tunajua wako naye na ni mingi sana, kwanza especially ya pande ya chini watumie mbolea badala ya hata fertilizer. Na ni undu mburera atanyo ni gukora iri nyingi arimi ni mataretwo gukora mevaririe uria makora matamavio mao kumana na tutambi na mirimu itiganite. Wa uguo magitarwo kuvanda nyeki iria ingitethia kuongerera mwegana wa iria kuri mavio mao. Kwa mahali ambapo wakulima wana management mzuri, tuna expect kunakuwa na vitu kama foot rot ambaye inakuwa ni kwa sababu ng'ombe inakaa ama wanyama wanakaa kwa matope. We expect those things and that's why tuna device really routine management waendelee naye. Mwaka muthiru ciana 16 ni ciatere mioyo cigithambira kaunti ya Embu na ritana ni rirutitwe mwingi ukiorwa ukorwo na umenyereri munene mbura yambiririe kura kuku na waria mari ciandari magitarwo kwiruga na matuika ma tiri. Nituonaga rimwe nyunjire ina guku iguru tathambana na thuchi na rupingazi igecora muno nginya ikathie ku flood na ikauka ikifagiaga andu aria matwire vau area icio. Koguo taru turera andu aria matwire along area icio anyunje icio mundu angiona mbura ni aura muno especially utuko no twire vakuve na rwenje ruvu anakavo kithama ukithie vandu varia vaigura guru niguo nduka thambwe ne mai mari utuko mwenje cioro na tuikunikire wega na mundu ria tatai na cioro andu aria twina madaktari aria tuturinite maina kuma turari nwamo matembere mundu ria atakuvota kunika kioro kiake wega ana uria atakuvota gukora na gakuniko ni mavotaga kweresa urai na gakuniko ni mavotaga kweresa mundu uria twagirirwe kurutha cioro icio. Pandore Inooro TV kuma kaunti ya Embu betagwo Peter Mongai. Gimono Peter Mongai ni foti yo kogena kuonjoria amatuda aria matafanagiria ithukuma ria mukira-ini wa farafara nene ya kuma Kirugoya guthie Kutus kwina thibitari munene wa Kirugoya ni mathamiirio thoko-ini njeru. Rugamiriri wa wodi ino ugite ati ino no njira imwe ya kwagirithia riera ria wonjoria thiini wa kaunti ya Kirinyaga. Akimatha kura cia giturwa kia ugavana kaunti-ini ya Kirinyaga, Mumbunge wa Ngoi Ngeresi akoretwo agitwikania matura matiganite atekwigiritania na kiama o kiothe, akiuga ari na uma mwingi ni ukamuthura tondu ti kiama kiutaga wira indi ni mundu kiumbe. Igirirai andu mone kabiru twekele mutugirira tiritu akorwo wega wako ni gugwithia uria ungi ndukanyanire ni undu wa kiama mpiana o your sister kana your brother uria ungi bayari uria tangivota kuthi kwiringiriria mwina ndingiriria ni mwina ndingiriria ni mukwenda gukandiria no mumenye ndarira na nyumba tuo mukirira na bandai. Mucemanini wa Karumande Gicugu wa Ngoi aitururite agitariria itumi cia kuma kiama-ini kia UDA ona thengia wa gukorwo niwe wari mutongoria wa mbere kwendia kioneki gia kiama giki kaunti-ini ino. Ndokire muthenya umwe mbeca cianyu inyuwe cia ndawa iria ingĩagũrire thibitarĩ ndawa gũkũ ikĩthiĩ gũkua kuma Kirugoya county government ya Kirinyaga wa igũrũ agĩtwarĩra Ruto Nairobi gũgĩtuĩka niyo ngarũgame muoya ya MP mwandanjĩkare kũu. Itua ria Wangui kuruirira giturwa kia ugavana na tigiti wa mundu kiumbe rionekire thutha wa gavana Anne Waiguru kuingira kiama-ini kia UDA. Wangui akiuga ni akunyanirwo ni munini wa president na nikio onirie atacokie ikinya riri ria kurugama ta mundu kiumbe agikwira ni agakungio wara kithurano-ini kia wamurani. Nĩũndugire andũ ma Kirinyaga mwanjĩrĩre nũgame kĩama kĩa nda nĩũngiuga akorwo ũcio nĩguo watuĩka nĩũkwendeka nĩ UDA atuĩke mũngavana wa UDA wa Kirinyaga niyo Wangui wa Ngeresi ngwĩrĩte kũnyua andũ ma Thamaita na andũ ma Karumande munyende wona
giturwa giki kia ungavana kiramererio matane gavana Anne Waiguru uria urenda gutetera giturwa giki itena ria keri. Mutongoria wa kiama kia Kenya Martha Karua, munini wa gavana Peter Dabiri, uria wari gavana wa mbere Joseph Ndathi, seneta wa ivinda riri Charles Kibiro, o undu umwe na mubunge wa tene wa Mwea Peter Gitau. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Masi wadia wa Murithi. Thengi muno wadia ni riboti iyo igie uteti wa giturwa kia gavana kure kaunti-ini ya Kirinyaga noti wonjoria wa andu aria mendagia matunda mukira-ini wa barabara. Ona gutuika riboti iyo nayo tukurehera kahinda gatari haraya twakuria uturekere ni gutukana kwa riboti icio. No kwa ihinda ritu gutware uthaya kaunti-ini ya Kirinyaga kuri andu ethe guku bururi-ini morĩtio mahĩmbĩrie kothi cia moko na angĩkorwo nĩ magĩte na mweke wa kũingĩra university nĩguo makahota kwĩrũgamĩrĩra na methondekere mĩeke ya mawĩra. Kũringana na arutani a kothi ici mwena wa Thaya marauga nĩ monete gĩteithia andũ aingĩ arĩa maciũkĩtie. Nyingĩ cia kothi ici makiuga itioega ihinda iraya kũrĩkia. Thukuru-ini wa kothi cia moko wa Thaya kaunti-ini ya Nyeri, aciari marehetwo hamwe guthomithia bata wa kothi cia moko harĩ ciana ciao. Thukuru uyu utacukĩtie ikinya rĩrĩ thutha wa kwĩrĩkana kũrĩ na arutwo aingĩ arĩa marĩkĩtie mathomo ma university metereire mone mawĩra thĩna ũrĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ. Nĩoke athome gakothi kamwe, kothi ya wiki ĩmwe, kothi ya wiki igĩrĩ, kothi ya mweri ũmwe, amegũtwarithia ngari, amegũtwarithia macini ya charani, amenye gũcinĩrĩra. Akĩrĩkia kuma hau at the end of the day nĩ arĩthũkũmaga tũbeca twake na agacoka agakĩrora. Ningĩ tondũ nĩ mũndũ mũgĩ nĩ akũhota nginya kũdiscover maũndũ maingĩ mũno rĩngĩ megũkũ matagũta atĩa aka improve technology. Arutani thukuru-inĩ ũyũ maroria aciari kũhe ciana ciao kanya ka mũndũ gũthomera kĩrĩa arenda gũtekũmakania nĩ kothi ciũĩkaine nĩ cia arũme kana atumia, kothi iria marauga itioyaga ihinda iraya. Kũrĩa ũguo no ndumĩrwo nguo ĩrĩa ingĩhumba njuge nĩ ngenete, ngakĩra ciana citũ cithiĩ na mbere na kwĩrutĩra thĩinĩ wa mũkũrũ-inĩ ona gũkũ Thaya merutĩre moke kothi ici cia moko. Cukuru kana wĩra wa moko rĩ ndũbataraga mbeca nyingĩ, ũbataraga ũke ũthikĩrĩrie ũrĩa ũrerwo, ũhũthĩre tools iria ũhetwo nĩgetha ũhote gwĩteithia. Na kuma ciana ici ciũke gũkũ rĩ nĩ icenjetie nginya kũrĩa icagi-inĩ, ndũraciona kambĩ atĩ igĩthiĩ kũnyua thigara na njohi na kĩ. Thirikari ya bũrũri ĩkoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũnyitĩrĩra mathomo maya na njĩra ya gũtigĩrĩra kũrĩ na thukuru cia kũigana cia kothi cia moko matũũra-inĩ. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Eki Wambui na riboti yo kuma Uthaya gũkũ Uthaya nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri. Kũgena kwa ateti arĩa maranyotera iturwa itiganĩte kũgerera tigiti wa kĩama kĩa UDA nĩ moretie kũgĩa na ũtheri hĩndĩ ya ithurano cia wamũrani nĩguo arĩa agĩrĩru makĩria maitho-inĩ ma mũingĩ makahotana. Ahũranĩri iturwa amwe maugĩte kũrĩ na guoya wa ũtongoria wa kĩama gĩkĩ kũheana tigiti kũrĩ andũ arĩa marĩ na uge thĩinĩ wa kĩama handũ ha kũhe andũ othe mĩeke ĩiganaine. Angĩkorwo ũtongoria wa UDA nĩ ũrenda kĩama gĩkĩ gĩkehanda na njĩra ĩgwete mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene kĩa mweri wa kanana, amemba kĩo maroiga no nginya gĩkinyanĩrie kĩĩranĩro kĩa gũtabania ithurano cia wamũrani ciĩna ũma na waragania. Ithurano cia wamũrani kĩama-inĩ kĩa UDA cibangĩirwo gatagatĩ ga tarĩki 9 na 16 mweri tũrorete, na thutha wa arĩa marenda tigiti wa kũhũranĩra iturwa itiganĩte kũrĩha marĩhi marĩa marabatarĩkana harĩ o gĩturwa, maroria ũtongoria wa kĩama ndũgathing'ĩrĩrie mũingĩ kũrĩa ũkaroria kura ciaguo. Nĩ twaheirwo date ĩrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrĩha kĩama kĩa nomination, na nĩ ndĩramenyire rĩrĩa kũrakinyire wiki ĩno mũthenya wa gatatũ nĩ kũrahingirwo atĩ ndũngĩhota gũkorwo ũkĩrĩha kĩama kĩa UDA. Mateta ma ateti aya mokĩte rĩrĩ gũkoretwo na mwĩkũanĩro wa atĩ andũ arĩa makoretwo marĩ athiriti hakuhĩ na mũnini wa president na matamumaga ikinya kĩhungura matũũra-inĩ matiganĩte maya gũkorwo makĩendererwo arĩ ta njĩra ya kũrĩha wĩhokeku wao, ona gũtuĩka kĩama kĩa UDA nĩ gĩteanĩirie meciria maya na kĩĩranĩro kĩa ihinda kwa ihinda kĩa wamũrani wĩna waragania. Acio no andũ mena vitisho maratisha andũ atĩ mena tiketi mũhuko. Kĩama kĩa UDA kĩna waragania atĩ mũndũ wothe eyumithania na Wanjikũ
Wanjiku nio magaikia nomination na nimo makamuhe kura. Utidio kiugaga ni turaririe na principles ati na well ndiwicio ndio ni guteithia na koguo ara marauga mena tigiti ni ndiretwo mundu ni athia akaria na wananchi mundu wina bata tha ici githurano-ini ni mwananchi no ti andu acio marauga ati hari munene uramwenda utire mundu ono mwe tha ici ungikũnengera tigiti wa UDA. Ona kũrĩ o ũguo atongoria aya meranĩire atĩ wamũrani wĩna waragania ũngĩgakinyanĩrio nĩ magetĩkĩra moimĩrĩra na marutithania wĩra gũtigĩrĩra atĩ arĩa mena tigiti wa kĩama gĩkĩ nĩo makahotana nĩguo gĩgakorwo na iturwa nyingĩ ta ũrĩa kwahotekeka thutha wa ithurano cia mweri wa kanana. Nĩ kuonania andũ marenda kũingĩrĩra ndirica-inĩ, acio nĩ andũ mataratuĩte itua, acio nĩ andũ marenda gũtũcokia na thutha twĩ kĩama kĩa UDA. No kĩndũ kĩrĩa tũngĩenda kũmoria na gĩtĩo kĩingĩ nĩ atĩ nĩ wega mahe gĩtĩo andũ arĩa makora mbere, arĩa matuire makĩte kĩama, matigoke na mbara, matigoke na nditimũrano kana moke na kĩhũthanio, no nĩ wega matuĩke gũtĩa andũ arĩa makora makĩte kĩama. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Kiwairo ni foti yokogena ku aciari a thukuru wa muthingi na wa secondary wa Kinyago mwena wa Dandora thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi ni marũrũnganĩte makiuga ũrũgamĩrĩri wa cukuru ũyũ ũrĩ na ungumania ũrĩa ũratũma andũ a wendi mwega arĩa makoretwo magĩteithĩrĩria kĩmbeca meyeherie. Marĩ na matokoya aciari a marenda madirector atano a cukuru ici meyeherie nĩguo mogarũrũku ma gũthinga marima ma ungumania matabanio na ihenya. Makĩria ya arutwo 700 nio makoretwo magĩthomera gũkũ. Ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ nĩ ũregete gũcokia macokio mao igũrũ rĩa ndeto ĩno. Tuna uhakika ya kwamba hii shule yetu bila msaada wa ule mfadhili hakuna kitu ambacho tunaweza kukifanya. Watoto wetu wanaumia, wanateseka. Kama sisi wasasi wa class 8, sisi hatuna mbele wala nyuma, hata hatujui. Shule imekuwa na primary, imekuwa na secondary. Watoto wetu wakitoka hapa wanaenda secondary, lakini saa hii hatujui hata mambo iko aje, hatujui tutaendelea aje. So tunaomba hii shule yetu ibaki. Osado achana na shule yetu. Caroline Waswa wachana na shule yetu. Catherine umekula ya kutosha kwa hii shule. Wachana na shule yetu.